Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũtabanĩtio nĩ aikari a Riũki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri makĩmenereria gũthũka gwa barabara ya kuma Riũki gũthiĩ Kĩnũ ĩrĩa nĩ ya kiromita 7. Jane Wanyoike ũrĩa ũteithĩrĩirio nĩ arũrũngani aya agĩthiĩ thibitarĩ kũheo mwana agĩcora mbica ya mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa marabatara motungata ma naihenya. Nilikuwa naelekea kwa Michael juu kwa Michael ndio health center yenye iko karibu, nienda nikajifungulia huko. Nikaenda nikapata masida mengi sana kwa barabara juu nilikuwa naenda nikijaribu kutembea naanguka. Nikapatana na wamama na watu wengine wakiwa kwa maandamano, wakasema huyu mama lazima apate haki yake. Sisi si mbaya sana, hata kwa saa hii naumia mwili juu nimeanguka na ninaambiwa nimembeba mapacha. Sasa nashindwa nitaenda kujifungua nje. Kũremwo kumĩria magetha mao, ngari cia thukuru kũremwo kũingĩra barabara ĩno kumana na gũthũka kwayo nĩ mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Gũkũ ona ũngĩta ndagĩtarĩ wa ng'ombe nĩ egũikara mũno angĩgakinya, nginya ona ng'ombe nĩ ĩteire mũrukĩ. Tũtũraga twĩragĩrwo atĩ nĩ ĩgekĩrwo rami. Niĩ ngĩciarwo ndakorire aguka witũ makĩaria ũhoro wa rami ĩno, aguka witũ magĩkua no mararia ũhoro wa rami ĩno. Nĩ ũndũ marauga ũcũngĩrĩirie kũhingwo gwa biacara nyingĩ iria irĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Na ũrore itũra rĩrĩ rĩtikũraga nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Ũngĩambata ũguo nginya rĩu ũgĩkinya Ikinũ nĩ ũkuona Ikinũ nĩ gũkũru, no gũkũ tũtaũni tũtũ twitũ tũtingĩkũra tondũ barabara ĩno nĩ njũru ũru mũno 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 mũno. Koguo na ũngĩhingũra biacara ta rĩu haha rũkũngũ rũrĩa rũgũkora ndũrĩ waruona. Makĩmenereria mũmbunge wao nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro cia kũmathondekera barabara ĩno, marutĩte mũkana wa kũmĩhinga kiumia gĩũkĩte angĩkorwo makinya ma naihenya matigũkorwo matacũkio, makiuga ũrĩa ĩrĩ ndĩramateithia. Tu mũmbunge witũ etĩkĩre oke arĩkie barabara ĩno, na arega kũigua ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ, na hau hangĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkũ make sure barabara ĩno nĩ yahingwo completely. Kuma Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.